guconjera guoko ngeithia haleluya amen era garurukira ucio muriganitio mwire umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho kuri thayo kuri gikeno kwi maithori umuthi twoka twira tu Ngai ni wega ni tondu wa hau atukinyithitie karibuni sana thiini wa service umuthi ni uguo riu reke tuthie na mbere tukwambiriria githomo gitu na rwimbo Ngai wakwa nie ni ngegaga muno niwe cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu ni twagucokeria ngatho mwathani rucini rwa umuthi ni tondu ona kiugo giaku gi thiini wa Thesaloniko wa mbere 5 giatwira maundu-ini mothe tugucokagirie ngatho na riu guona kanitha witu ni ubangite muthenya wa umuthi nigetha tuke tugucokerie ngatho ni tukwenda kuhera mekana mahitia maitu Jehova maria twikite tukiona tugicirio na tugithugunda undu wothe Ngai ungitwicukira no ngigiria wamukire igongona ritu ria ngatho twahoya uturekere no tuthambie rucini rwa umuthi ni tukwenda kunyita presence yaku ugeni thiini wa giikaro giki Jehova na nigetha igongona riothe ria umuthi rirute mutarariko ugugukenia mbere-ini yaku Ngai twahoya igongona ria woini riria indo citu riria tunua twitu mwathani riothe rikorwo riri igongona ria gugucokeria ngatho ona ngikorwo ringi ni tugereire ruo ona ngikorwo ringi maria turatanyaga mekike kwa hinda riri matiikikite twahoya tunyitanire ithuothe thiini wa witikio mwe
gukwira tu ni wega Ngai ni tondu ni tuyona maria tutekite ona maria utatuhingiirie we mwihokeku na ni ogwituhingiria twahoya Mwathani ngoro citu na meciria maitu kuhorera na twacimanyita migwate twamanyithania na meciria maku Ngai nigetha tukorwo twi hamwe nawe araitu Mwathani maratwirorera mekuraihu Jehova twahoya na wega waku makinyire mekou na aria me barabara-ini Mwathani urotwika wa kumamenyera na kumagitira na nigetha tunyitanire twi hamwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Praise team. Hallelujah. Mwathani twarogocwo na igana meri ndikuihurira Mwathani oya guoko gwaku ogwo iguru ogwo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Geithia murigania waku high five no mwere karibu katika nyumba ya Bwana. Eni. Hallelujah. Yenda kuna timu itu haya kigoco Peter Soni haho ogwo Shadi yenda kumona haho ogwo mwina Mike na nitukurathimo mukiithia andu eri atatu nigetha tumwire guko nikuo Mwathani tumuihuragira irio ciake akaiganira. Na nitokurathimo ni Mwathani. Tuko tayari kumsifu Bwana. Twende kubasha Mwathani. Haya kiambiriria kuhura ruhi rwaku tucokeria Ngai ngatho. Hallelujah.
Unamwongezea Bwana Yesu makofi juu ya kichwa chako na ushangilie. Hey. I'm saying once again, your hands on the top of your head and shout to Jesus. We worship you, our God. We lift your name high. We honor more than the top of Jesus. The Lord has done so much for us. It is not enough. Close your eyes and focus on the goodness of the Lord. Focus on the Lord, what Lord has done. Jesus. We lift your name, O God.
have come to say thank you because, Lord, these are your deeds and they are marvelous in our sight. Lord, we thank you. Our hearts are full of thanksgiving. Our hearts have come to worship you, to say, the Lord, you have done it. Jehovah, not to get anywhere. Not to get anywhere. Jesus, we thank you. Celebrate Jesus. Sing kidogo kidogo tukimaliza. Piga kura Yesu, we mwendo wako, matwamenyana nawe, iye digirira, iyojekeire maoto, magena manene, ukayeja ngoro yakwa, maganindikio, uganiga, igakiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, matwamenyana nawe, iye digirira, iyojekeire maoto, magena manene, ukayeja ngoro yakwa, maganindikio, tueneni kwa barani ya Rosine, jata ya kiroko, kwa barani ya Muthenya, waiua ya gĩtuamba, wemoko mũnene kwa barani ya Rwĩinde, mũrũthi wa Juda, nĩwegetie ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa, kwa barani ya Rũciinĩ, jata ya kĩroko, kwa barani ya Mũthenya, waiua ya gĩtuamba, kwa barani ya Rwĩinde, mũrũthi wa Juda, nĩwegete ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa, watutũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ, gĩtaũra gĩconoko, ũkĩhumariri, ũkĩnjehereria kĩeha, ũkĩhe gĩkeno, nĩwegetie ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa, kwa barani ya Rũciinĩ, jata ya kĩroko, kwa barani ya Mũthenya, waiua ya gĩtuamba, kwa barani ya Rwĩinde, mũrũthi wa Juda, nĩwegetie ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa, kwa barani ya Rũciinĩ, jata ya kĩroko, barani ya Mũthenya, waiua ya gĩtuamba, kwa barani ya Rwĩinde, mũrũthi wa Juda, nĩwegetie ngoro yakwa, kanitha mũgima tũe mũka twĩrĩke, nĩngũ kwa barani ya Rũciinĩ, moko mothe marĩ igũrũ jata ya kĩroko, kwa barani ya Mũthenya, waiua ya gĩtuamba, kwa barani ya Rwĩinde, mũrũthi wa Juda,
Thank you, Holy Spirit. We give you the glory, Jehovah Father. Nĩ wega Mwathani Jehova Ngai mathainĩ maya ma mĩaraho Mwathani. Nĩ twagũtĩa Ngai na twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũnene, nĩ twakwambararia Ngai na twagũtĩa mũthenya ũyũ Baba. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũkinyithia Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twauga we nĩwe ũrathamaka ihinda-inĩ rĩrĩ. We nĩwe ũratĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ twakwambararia Ngai. Tũkwambararĩtie kuma rũcinĩ o gwata mahinda-inĩ maya Mwathani nowe tũrambararia. Rĩtwa rĩaku Jehova Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gũtũkinyithia ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda kangĩ Mũthamaki. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tuone riri waku na tuone hinya waku na tuone ũhotani waku. Nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ twagũtĩa Ngai mwene hinya wothe Baba. Amũkĩra ngumo na ugoci na riri na gĩtĩo Ngai ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. O ta ũrĩa huho na njũĩ irokire gũkwambararia Ngai wa kĩgongona ikĩhurutanaga, ona ithuĩ tũkire gũkwambararia Mwathani. Wamũkĩre rũgoco rwitũ Mwathani Ngai witũ, wamũkĩre ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Jehova Ngai igũkinyĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Narĩo igongona rĩrĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli, reke Jehova Ngai rĩgũkinyĩre rĩrĩ ta mũtararĩko mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgoci wothe Mwathani Baba nĩ ũgũcokerere nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ wega Mwathani Baba nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ watũrehe mũndũ na rita rĩake, watũingĩria thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mũthamaki, na nĩgetha tũke tũkwambararie, tũke tũgũteithie. Ũrokumio na ũrogocwo Ngai wa kĩgongona. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũheire ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũringaringirie mũndũ ihinda rĩake Baba, na nĩkĩo twĩ haha Mwathani nĩgetha tũkũrutĩre igongona. Twagũthaitha Mwathani Jehova Ngai, reke rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Mwathani, mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene na mbere ya Roho waku mũtheru Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba witũ wa igũrũ, nĩ twecukĩrwo nĩ Roho waku mũtheru Mwathani, atĩ tũroka kĩgongona-inĩ gĩaku twĩkuĩire maũndũ maitũ Mũthamaki. Jehova Ngai witũ tũrekere Mwathani, tũrekere Jehova Ngai kũrĩa Mwathani twagĩkire gũkuona, kũrĩa Jehova Ngai twagĩte gũgũkumia, kũrĩa Jehova Ngai twĩkuĩire Mwathani, tũrekere ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrekagĩra ciana ciaku. Jehova Ngai tũrĩ ndungata cia athuri na atumia, anake na airĩtu Mũthamaki mũnene, tũrekere kĩgongona kĩamana gĩa gũtũũra nĩgetha twehererio cuke Mwathani, nĩgetha tũgĩkũrutĩra igongona Baba. Rĩtĩkĩrĩke Mwathani Jehova Ngai, Ngai wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Mwathani Baba nĩ tondũ wa kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kiumia watanjire Mũthamaki ũrĩ tha, na rĩu Baba nĩ watũkinyithania Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa, tũtekũriganĩrwo nĩ kanitha witũ Mũthamaki mũnene. Jehova Ngai wa Isiraeli, wa mũthingu Baba twaũneana moko-inĩ maku Ngai wa kĩgongona, na nĩgetha Mwathani Baba ũtũkinyũkinyie ikinya, ũtũtwarere bwenge Mwathani, o ta ũrĩa tuonete Jehova Ngai ũgĩtũtwara, o ta ũrĩa Jehova Ngai tuonete ũgĩtũhaicia ngathĩ. Nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ikinya rĩu ũtũkinyũkithĩtie. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ Roho waku mũtheru Mwathani ũraria. Jehova Ngai ũrĩa tũkũũrĩtie Mwathani, Roho waku mũtheru athamake, Roho waku mũtheru arie. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa Roho waku mũtheru. Nĩ tuona hinya waku Ngai witũ, nĩ tuona ũhotani waku Mwathani. Ngumo na ũgoci na rina gĩtĩo Ngai reke igũcokerera ithe witũ wa igũrũ. Tũtingĩriganĩrwo Jehova Ngai nĩ athuri a kanitha ũyũ arĩa matũtongoragia Mũthamaki ũrĩ tha. Tũtongoretio nĩ reverendi witũ Albert Gĩkonyo Mwathani, o hamwe na ciamani wa kanitha ũyũ Mwathani Ngai wa kĩgongona, Karanja Ngai wa kĩgongona gĩtheru, ona arĩa othe Mwathani Baba marĩ rungu rwake. Mwathani Jehova Ngai ũromaririkana Ngai wa kĩgongona, mambararie Mwathani no marathime Ngai witũ mawĩra-inĩ mao Mwathani, mĩciĩ-inĩ yao Ngai witũ, o hamwe na mawĩra-inĩ mao Mũthamaki. Ngai wa kĩgongona twamategana kũrĩ we nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa makwaria kiugo, ona kana hĩndĩ ĩrĩa magũtwarĩria Ngai wa kĩgongona, makanyũrũrũkagia maguta mega marĩa marĩtũrathimaga Ngai na magatũgũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ bũrũri ũyũ witũ Jehova. Ririkana bũrũri ũyũ witũ Mwathani nĩ bũrũri watũheire Ngai wa kĩgongona. Twaũrehe mbere-inĩ yaku Mwathani Jehova Ngai, gũtikanagĩe ngũĩ Ngai wa kĩgongona gĩtheru, gũtikanagĩe na njũkanĩrĩro Ngai wa Isiraeli. Tũririkane Mwathani Baba, rathima bũrũri ũyũ Ngai wa kĩgongona. Mahinda maya tũthiĩte mahinda ma campaign, nĩ twarega wĩitĩki wa thakame Mwathani, nĩ twarega kũrutwo magongona Jehova Ngai wa Isiraeli marĩa marutagwo nĩgetha Jehova Ngai ũthamaki ũrũgame. Jehova Ngai, twetie roho waku mũtheru nĩguo gũthamaka, nĩguo ũkwaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Twĩ haha Mwathani Jehova Ngai mũthenya ũngĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa ngatho kĩrĩa kĩharĩrĩirio mũthenya wa hwaĩ-inĩ Baba, mathaa ma hwaĩ-inĩ Ngai. Jehova Ngai, twanakũrutĩra ngatho nyingĩ, twanakũrutĩra ngatho nyingĩ Mwathani, no ici Jehova Ngai tũtirĩ twakũrutĩra ta ici. Jehova Ngai, ciyũirwo nĩ inanda cia mũgeeto. Jehova Ngai wa Isiraeli, Mwathani ugaga kĩgoco nĩ irio ciaku. Ngatho ici Mwathani Baba cia gũkinyĩra ta mũtararĩko mwega Mwathani. Biacara iria igwĩte Mwathani nĩ igũkĩra, mĩciĩ ĩrĩa ĩthirĩte Mwathani nĩ kũrũgama kũgerera ngatho ici na kĩgoco kĩu Mwathani. Mwathani, mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama rĩngĩ, ciana citũ nĩ ikũrũgama rĩngĩ, ciana citũ itigũthira Mwathani, no nĩ ikũrũgama Ngai wa kĩgongona. Twahoya gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, kuma rĩu Jehova Ngai o nginya kũrĩkinya hwaĩ-inĩ. Nĩ wega Mwathani Baba nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo. Jehova Ngai, twamũtega moko-inĩ maku Mwathani, reke kĩrĩa gũtwarĩria Ngai witũ gĩtuĩke gĩa gũtũteithia Jehova Ngai na gũtũguna thĩinĩ wa ngoro citũ na gwaka mĩtũrĩre witũ na gũtũhe mwĩhoko wa rũciũ Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai aingĩ nĩ tũnogete Ngai witũ, no Mwathani Baba nĩ ũkaga ũkatũhe mwĩhoko. Nĩ twahoya mwĩhoko mwerũ, nĩ twahoya kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ, nĩ tondũ nĩwe werũhagia irĩkanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Twetiganĩrie moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩtiga igongona rĩrĩ moko-inĩ maku, o wendo-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tuhurire Jesũ ruhi tũgĩikara thĩ nĩ tondũ wa gĩkĩro kĩu twathiĩ. Bwana awabariki praise team na azidi kuwainua. Bwana asifiwe. Nĩ twaingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ, na tafadhali nĩ ingĩhoya tondũ hena andũ aingĩ haha mahoete kũina talks, nĩ ingĩkũhoya ũgerie kũhũthĩra time nini ũrĩa wahota nĩgetha tũhote kũgĩa na ihinda rĩega rĩa hwaĩ-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Gĩkĩro kĩu tũkwambĩrĩrio na health na talk kuma kũrĩ health board, macokererwo nĩ Infinite Dance na youth talk. Koguo health talk karibuni, health board talk karibuni, arafu tufuatwo nĩ Infinite Dance. Thank you. Bwana asifiwe. Itago kinyaji wa Mwaura. Yesu nani tu dogo. Studio. Mpatie adibat tafadhali. PCEA Society Church, in conjunction with Health Board, invite you to a mega medical camp. Sunday, the 19th of April 2026 at PCEA Society grounds. We shall offer free services including BMI test, blood pressure test, diabetes test, dental consultation, physiotherapy consultation, psychological consultation, nutrition consultations, HPV vaccine for girls aged 10 to 14 years, deworming, eye checkup test, and general consultation. PSA and lipid profile, that is cholesterol test, will be offered at 500 Kenya shillings.
Our partners will be AAR Hospital, Equity Afya, Radiant Hospital, and Optex Eye Center. Know your health status. Protect your wealth. Thank you. Oguo niguo gwakorwo kuhana kiumia gĩũkĩte mweri 19, and on behalf ya Parish Health Board tunawakaribisha nyote nigetha muheo services icio toria mona cikĩgwetwo hau. There are many more others iria citanagwetwo, including vitamins cia ciana citũ under 5. Koguo aiko wina mwana waku na nderigite kuheo vitamins, onake nĩ akaheo mũthenya ũcio. Among others twina also andũ a Chinese therapy. Koguo angĩkorwo nĩ ũkenda hihi gũcocorwo tũndũ tũu ũguo nĩ tũgakorwo nao. And I mentioned Chinese therapy itekũgweta macio mangĩ, tondũ macio mangĩ angĩkorwo nĩ magakorwo namo na ndigwĩciria tondũ tũtimetĩtie macio, no tondũ hihi no ũgĩthiĩ rĩngĩ kũrĩa makoragwo. Ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa macio mangĩ, medication ciao kana treatment iria ingĩ. Tũĩ ũhoro wa therapy tondũ nĩyo twĩ sure nayo na nĩkĩo tũmerĩte magakorwo makĩmĩka. Koguo you are welcome. Na igongona rĩrĩ rĩthondeketwo nĩ ũndũ waku we na nĩ ũndũ witũ ithuothe, na nĩ wega ũgoka na mũrata nĩgetha onake ataithĩke. Igongona rĩrĩ tũkoragwo narĩo once in a year. Koguo take advantage tafadhali, tũtikaruta wĩra mũnene wa gũthondeka igongona nĩ ũndũ waku. Nĩ mwaigua nĩ free na rĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Thank you chairman Ayuko, nĩ tondũ wa kũruta wĩra mũnene wa gũtũ facilitate on one way or another tukahota kũgĩa na igongona rĩu. We only need to register yourself na igana rĩmwe tu. All other services apart from the mentioned few, actually 2 or 3, PSA na cholesterol, nocio ikarĩhio tu magana macio matano. Na ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ kana na nja marĩhagia goro mũno ngiri cia mbeca. Koguo tũmerĩte na tũkamahoya magaconsider na nĩmetĩkĩrĩte ũguo. And also maybe hiyo ya Chinese therapy, maybe they might also charge some few amount, also consider it compared na ũrĩa makĩrĩhagia. Na koguo mwĩ welcome mũno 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 mũno, mũtigatũreti down na mũgatũrehere andũ aingĩ nĩgetha na mateithĩkĩte ũguo ngũgwetete. I want also to mention something. Mũthenya ũcio nĩguo tũgakorwo tũgĩthondekana. Mĩthenya ĩno ĩngĩ rumu ĩrĩa itũ wĩra ũrĩa mũnene tũkoragwo tũkĩruta nĩ first aid to emergencies tũrĩa tũkĩhapana gũkũ hapa pare. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa hasa tũkoragwo tũkĩruta rumu ĩrĩa na maybe referral. Koguo rĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ tũkuona mũndũ nĩ oka akora ndagĩtarĩ ũrĩa ũkĩrĩ njutĩ akamwĩra niĩ ndambĩrĩirie kũigua go Wednesday, sijui mwana ambĩrĩirie gũtahĩka go Wednesday, you know, surely tũteithiei tondũ ũcio tiguo hasa wĩra wa rumu ĩrĩa. Wanyitwo nĩ kaũndũ when you are at home kana mĩthenya ĩno ĩngĩ, tiga gweterera Sunday kinye atĩ nĩgetha ũgoka rumu-inĩ ĩrĩa. Nĩ twanyita maũndũ marĩa twĩkaga kũrĩa. Koguo tafadhali ndũkanyitwo nĩ thĩna kana mwana anyitwo nĩ thĩna weterere kinya ũgoka Sunday harĩa, tondũ ona woka icio arĩ kĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio ageka no gũkũriba kana gũkwĩra gĩthibitarĩ. Nĩ twaiguithania andũ aitũ, ndirĩ na maingĩ na no ngwenda kũ-insist tafadhali, karibuni sana nĩgetha tũteithĩke. Na ngĩrĩkia tera mũndũ ũcio ũngĩ, good health is your wealth. Hiyo ndio moto ya Health Board. Mungu awabariki. Situwapigie makofi, wamefanya kazi ya maana.
na mwario mwakiuga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Koguo maundu macio mothe ni maitu tumahimbirie. Infinite Dance, karibuni sana. Ifuatwo ni Youth Talk. Na tafadhali acio magiukaga ageni aitu aini, tafadhali araniriai na DJ nigetha tuhote gu save mathaa. Youth Talk. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Give a high five to the person seated next to you. Mwambie mti yangu unakaa pesa. Aya, turn to the other person seated next to you, muulize uko kadi? Amekwambia aje ako kadi? Ako kadi? Aya. As you have seen pale kwa gate, tuko na watu wanatufanyia registration ya IEBC. So
anybody mwenye hayuko kadi tupitie pale tukue registered as voters. Sawa sawa. Also hapo kando uko na mtu wa mayai. Sawa sawa. Ukipitia pale mwambie agonge ngapi? Funds zote zenye tutaweza kuraise hiyo leo na kutoka leo zitakuwa za kusupport the youth ministry. Sawa sawa. Wacheni sasa nipatie our treasurer aweze kutuelezea zaidi. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwana ega kuma haha. Ngadĩ ndarorwo nĩ maitho maingĩ kuma nacio. Tukite haha twita youth association tukienda mũndũ support youth wiki itu ambayo gakorwo mweri 26 April turamwita inyuothe na ndirona muhano mbia ni turacibatara koguo turamwita ona gitio muga to support ta ciana cianyu. Njitagwo, my name is Edward Muringe, the treasurer wa youth. Aingĩ anyu nĩ njũĩ nogo mũtinjũĩ no mũthĩ nĩ mũkũmenya. Meciria ndarĩkia no hena kaũndũ kangĩ kũriganĩirwo. Harĩa nja nĩ muona hena andũ me hau na mũngĩenda ũngĩigua ta ndarehe gathĩna hanini harĩ hena matumbĩ hena ga sausage no thiĩ ũrũme kamwe ũke service ĩgĩthire na nĩ mũkũrathimwo. Thengiũ. Tumahũrĩre iruhĩ rwega, andũ acio nĩ mageretie mũno na tafadhali ona angĩkorwo ndũkũrĩa matumbĩ ndũkĩgũrĩre kana kamwe tu promote a youth aitũ, si ndio hiyo? Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka ndĩrenda kũhe aini aitũ arĩa matũcereire. Karibuni, wajani wenu na ndagĩka nini mũtũhutithĩrie ũrĩa mũgũkorwo. Kidogo.
Sirio nikuo kigosho. Tarugama iguru hanini, ukira kidogo. Mutiage ikara thi muno. Yo mothe ti muthenya wa gucokeria Ngai ngatho. Na turahutio hanini uria tugukorwo tugikatha inyanya. Na githe mutiguka. Tucokerie Ngai ngatho tondu ni mwega. Sasa nguza. Sasa kidogo. Siakorugama. Na hanini ugotoyega. Leto sibise. Jirana sheikyara kile kikao kana toiga kikao kiyo akana hole ukira gotarane yakahiti umulewe muhoro dosio we kwa bainga ono katibali tuwege umulewe muhoro dosio we kwa bainga ono katibali. Thank you DJ. Mumutiria hanini koguo ni twamwita na gitio mwitikire gukatha inyanya tuine na hau hahiti he Efeso 4:18 hau agatiga urimu koguo ndugecirie ati ni timandiko ni Efeso 4:18 ni hoguo utigeke mugiuke tha inyanya tugoce Ngai tondu ni mwega. Thank you so much. Amen, amen. Tafadhali erocio ungi ndukamis garorukira ucio ungi umire ndugatire tha inyanya ni wirekererie si ndio hiyo Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni sana kipindi kiu tukuhingirwo ni kwaya. Karibuni.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Ndĩrenda woe guoko gwaku igũrũ ũguo tuangushire arĩa maria maina makofi mara moja. Inua mkono wako tuangushe. Bwana wabariki. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Reverend JJ. Haya, watoto waje tuombe na wao, vile vile youth watasimama mahali wako, maana ni wengi leo. Na teens, kuna youth na teens. Haya, teens na youth mtasimama pale mko, leteni watoto. Hamuna. Haya, watoto wakija, asanti, watoto waletwe ili tuweze kuwaombea. Tukishukuru Mungu kwa sababu ya this gift of children. Na tunawapenda. Nitukwenda kubura uria twitikitie rugama ikanitha nigetha tubure uria twitikitie. Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyaririo hĩndĩ ya Pontio Pilato akiamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ. Rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjeketie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mĩĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tuhoe. Twagucokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega. Tugakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo gĩa twana tũtũ tũnyitĩtwo na moko nĩ aciari na tũrĩa tũngĩ twĩtwarĩte na magũrũ Mwathani, tũrĩa tũkũigua ũhoro ũyũ na tũrĩa tũtekũigua. Ciana icio ũrogĩtũiguĩra tha ũtũhe hinya wa gũciĩrera na makĩria tũkahoya thayũ thĩinĩ wa thĩ yothe. Makĩria mahinda maya kwĩna thũgũthũgũ nyingĩ thĩ na gũkagĩa mathĩna matiganĩte, tũgakũnengera ciana handũ ciarũma na itikonio ũru. Tũgũthaitha ndũgetĩkĩre mbara ya thĩ yume twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ ona matukũ marĩa magoka. Reke thayũ waku tondũ wokire nĩgetha tũgĩe thayũ na tũgĩe naguo kũna. Aria thayũ kũrĩ mabũrũri ma thĩ, mũthamaki mwega ona marĩa maroingitana nĩgetha ũmacokanĩrĩrie. Twagũcũnga mũhera nĩ tondũ gũtiagĩtio maũndũ ũngĩtũcukĩra. Tugakwĩra reke tha ciaku no ũtugi waku Mwathani citũigane. Gitĩra ciana ici irĩ mathukuru-inĩ irĩ mĩciĩ igĩthaka na tũrĩa tũngĩ. Na makĩria Mwathani no tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa aciari arĩa ũhete wĩra mũnene wa kũrera ciana. Rĩu rathima aciari aya meke maũndũ mega makinyĩrie wega waku na ũtugi waku. Ni wega ni tondũ wa teens na youth wale ambao umetupatia tuweze kuhudumu na wao katika hili kanisa. Tunawakabidhi mikononi mwako, especially youth, mfalme mwema,
kwa kipindi hiki ambacho tumo, ambacho kinakaribia uchaguzi. Tunaomba neema yako na utukufu wako uwe juu yao. Walinde mfalme mwema. Asante kwa wale ambao wako vyuoni wanasoma, na vile vile wale wako katika colleges and university. Tunaomba neema yako iwajae. Asante kwa wale youth ambao wanafanya kazi na wale wako katika doa. Wote tunawakabidhi mikononi mwako, uwape neema na upendo wako. Ni asante maana utaendelea kututenda mema na neema yako itaonekana katika maisha yetu. Ombi la imani katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante. Asanteni watoto, ni ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ na Elder Buru. Praise God Church. Mwathani agocwo kanitha. Geithio rĩa mũikaranĩtie nake no mwĩre it shall be well. In Jesus name. Asanteni sana. Kugerera utongoria wa kanitha ũyũ tugitongorio ni Reverend Albert Gikonyo na visiting minister Reverend JJ na athuri othe ni ngwenda kũmũnyita ũgeni na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Na angĩkorwo twĩna mũgeni wothe ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ wa mbere, no ngũria wa ũrũgame nigetha we welcome you officially. Kwĩna mũgeni? Kwaya twĩna ageni, tũmanyite ũgeni. Asanteni wageni, mnaweza pata kukaa chini. Wacha tutumie hii lugha ya Kiswahili kwa sababu tuna wanarika na wengi ni Gen Z. Si umesikia venye wametuambia uko kadi? That is the slogan that is moving katika town. Wacheni tuendelee na matangazo. Women's Guild wanatukumbusha kwamba watakuwa na All Lady Fellowship on 19th, that is the coming Sunday, pale Judea Church. Health Board kama vile wametujulisha siku ya leo kupitia runinga zetu, watakuwa na Health Board Health Camp on 19th. Wale wako duty Health Board ni Monica Njeri kama yuko anaweza simama, na Eunice Waigumo. Wako pamoja na sisi, maybe wako nje wakishughulikia watu. Christian Education wanatufahamisha ya kwamba Holiday Tuition and Mentorship Program inaendelea, na wanatuhimiza kama wazazi tulete watoto wa Form 3 and Form 4. Watakuwa akisomeshwa somo la isibati, that is mathematics, na science. Na kila siku wakuje na 300. Kuna barua nitakaposoma venye zimeandikwa. Edict for licensing of Elder Charles Mureithi Wachira. Whereas Elder Charles Mureithi Wachira has completed a course of study for the Holy Ministry and posted to Nairobi South Presbytery as a probationer. And whereas the Committee for Training of the Minister is satisfied with this progress in the practical work of the ministry and has recommended that he be licensed as a probationer for the ministry. The Presbytery of Nairobi South has satisfied itself that Elder Charles Mureithi Wachira is ready to be licensed as a probationer unless something occur which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned
that if anyone has anything to the life of doctrine of the said Elder Charles Mureithi Wachira, they should convey their objection to the Presbytery of Nairobi South, which is to meet at PCA Umoja Parish on 19th April 2026 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to license the said Elder Charles Mureithi Wachira on 19th April 2026 at 9 a.m. This is the second reading. Yours in Christ Service, Reverend James M.J. here, Presbytery, Crack. I have another letter from Umoja Wendani Housing Cooperative Society. Receive Christian greeting in the name of our Lord Jesus Christ. We humbly request you to kindly assist in the reading the attached notice of our 14th annual general meeting during the church service announcement on 12th April and 19th April 2026. We sincerely and deeply appreciate your continued support, partnership, and the goodwill you have consistently extended to our society. Your support play a vital role in helping us reach and engage our member effectively. Notice is hereby given that Umoja Wendani Sacco Cooperative Society Limited shall hold the 14th annual general meeting on Saturday 25th April 2026 at the PCA Sosiani Church from 8 a.m. We have another letter for Crash Program. Receive greeting in the name of our Lord Jesus Christ, who is the author and finisher of our faith. This is to inform you, all our members, that we shall have a continuous one-week crash program in the month of April and in August 2026 for the youth, secondary student and junior secondary above 12 years. The program will be as follows: 13th to 17th April 2026. That is from tomorrow, kuanzia kesho. The program will be at PCA Sosiani starting at 8 a.m. to 1 p.m. Tasi and Judea to make arrangement on that. Admission service will be announced later. That is this. We have a letter from GA, and I won't go through it because we have already. Thank you for correction. GAC committee. We have already placed them in our WhatsApp, and it will trickle down to the district level. So everyone should be able to read in our forum of communication. Lastly, I want to say thank you to school board kwa kutushikilia na kushikilia LCC na kanisa kwa ujumla. Asanteni sana. Mengine akijipuka tutaweza kuwaelezea. Thank you very much. Thank you, Elder Buru. Tugucoka kuingira thiini wa mathoma maitu. Ithoma ria mbere turathoma thiini wa ibuku ria Habakkuk chapter 3 kamuraini ga 17 nginya 19 tugithomerwo ni Lydia Nyambura. Ria kiari rauma thiini wa Luke 17 11 nginya 19 tugithomerwo ni John Shege. Praise God, church. Na nituguthoma. Ni undu ri ona mukuyu ngituika ndukuruta makiro ona kana mithabibu iciare maciaro naguo wira uria urutiirwo mutamaio wage umithio nayo migunda yage guciara irio ciayo ningi ruru rwa mburi runinwo kiugo gitigwo utheri ona cio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe irikuo ona kana acha turudie
ona cio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkĩraga magũrũ makwa ihenya o ta ma mũgoma wa thwariga. Akandũria ngeragĩre kũndũ gwakwa. Wacha turudie 19. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma thwariga, ta mĩgoma ya thwariga. Akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa gũtũgĩru. Ngai amũrathime. Kanitha Mwathani arogocwo. Njĩtagwo James Chege, ti John Chege. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 17:11 nginya 19. Luke 17:11 to 19. Na nĩtũgũthoma na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalem, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arume 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na 12 turudie. Na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arume 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya. 13 makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene. 16 agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ ũcio angĩ 9 marĩha? 18 githĩ gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? 19 na nĩyo ya mũico. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Ngai amũrathime. Thengio athomi aitũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũkaribishe mwaria wa kiugo na rwĩmbo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Ngai umenyage, igenaga
gucokeria ngatho Ngai ni tondu wa tha ciaku na mituganire yaku. Twaririe, tuhonie, tugune thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya. Amen. Asanti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu kwa hii fursa ya kurudi tena baada ya mwaka uliopita. Happy New Year. Tutiregaine mwaka mugima. Mambo imekuwa nyingi, masaa imekuwa machache. Lakini yote tunashukuru Mungu kwa sababu ya wageni ambao wametembea leo. Naitwa JJ Mwaniki. Yesu ni Bwana. Natoka Igamba Ng'ombe, Tharaka Nithi County. Tharaka ni sisi. Ni sisi fire. We are the fire people. Natoka Tharaka, Igamba Ng'ombe constituency. Igamba Ng'ombe, upande wa Igamba Ng'ombe na Mbeere North. Mbeere North. Hata huko. Kwa huyo mheshimiwa. Kule Mbeere North, Kamwebe Parish. Kwanza nawaletea salamu za General Administration Committee of the Second GSC, Second General Administration Committee of the 24th General Assembly ambao tulitamatisha kule Eldoret. Kwa hivyo tulisafiri usiku ili tufike. Tuliambiwa na moderator tukikuja tuwape salamu za GSC. Mumezipokea? Yale mambo tuliongea katika GSC yatakuja kupitia Secretary General of the Church. Najua tunayaona kwa mtandao, lakini lazima yakuje kutoka kwa Secretary General ili yawe for filing and for the record. Tunashukuru Mungu. Vile vile natoka Magumoni Presbytery, na waletea salamu za Magumoni Presbytery pale na hudumu. Na mwisho na waletea salamu za Mama Shaki akiwa pale Muiga Nyeri ambako ni nyumbani kule Kieni, huko ndiko nyumbani. Na nikimaliza leo nilitoka Tharaka Nithi Igamba Ng'ombe, lakini nikimaliza ibada nitarudi Nyeri County Kieni Muiga nikamuone Mama Shaki. Mungu amekuwa mwaminifu, na mimi ni mchungaji wa akina Joe, na munanikumbuka siku na upara hii ndari na kiharaka igana oguo munadirikana emutiradirikana ria ndatura guku Joe ni aroiga ni turutete wira no ndaramwira nginya ni ngurite nginya kihara ni kionekanite no wira kuingiha no ni tutungatite mwathani twina ngoro njega. Vile vile hapa kuna washirika wangu ni Mirika Gendo wa kule Mukohoni. Niliambiwa nikujie tithe yenu leo. Kwa hivyo tukimaliza ibada, mimi ni mchungaji wa Mukohoni, munione vestry ili tufanye calculation ya tithe inafika ngapi. Thank you very much. Marafiki wangu wako Sara, naona yuko Sara kai wage thakariria ati ani ena Nairobi ni agwitekerire Mary pale, Margaret pale. Margaret ni wa Kayole Parish lakini anaishi hapa Sosiani. Mungu amekuwa mwaminifu. Vile vile tunashukuru kwa waibaji ambao wametuibia. Tumekuwa tukisikiza nyimbo zenu, bado they are good. Jehova retana koria no tigarete oraro boya ndeto ciake. I really sing that song. Na nikiwonirio kigaruruka. Beatrice, that song was good. Na Sibisa tulipatana na Yesu supermarket siku moja. Nikamwambia keep on singing young man. Supermarket pale Roiro, nikamwambia hiyo wimbo umesema ndogataganyerie tahiti, it's good. Na nikamwambia keep on singing, endeleeni na uibaji na Mungu awatendee mema. Asanti. Nigwenda kwaria horo wa kiugo kia Ngai, the power of gratitude. Kana hinya uria we thiini wa gucokia ngatho. Omothe kwi muthenya wa kiumia kia ngatho, nitwicirie horo wigie ngatho. Na nitukwenda turanie what is gratitude. Kana horo wigie gucokia ngatho niki? Uhoro wigie gratitude, we say it because tumesema tuko na Gen Z. It's a heartfelt response of thankfulness to God for his goodness, grace and blessing. It is a response. It is us responding towards God. Ne ithue tugicokeria Ngai ngatho. Kana we are responding toward him for his goodness and his grace. Also, we acknowledge his sovereignty. Ni njira ya kuonia Ngai ati nitumutambulite kana kuonania nitutiite hinya wa mwathani, his faithfulness, wehokeku wake, provision, maana God provide for us in all circumstances regardless of on any circumstances.
Gratitude is not just a feeling. Ti weigua ti kaundu tuiguaga tu kana tukokira tukoigwa muthi ni ndiraigua gucokia ngatho. Hapana, it is an act of worship. Ni njira ya kugathiriria Mwathani ni tondu wa mawega mari atwikiire ona maundu manene mari atukinyeirie. Na tukakionania atiriri, what is gratitude? Gucokia ngatho niki from a biblical perspective. Undu wa mbere, it is God centered, focused on God character and works. Gucokia ngatho, it is God centered. Mundu othe uracokia ngatho ni acokia ngatho arongoreirie Ngai, maitho make macuthiririe Ngai, maitho make makoro macuthiririe hinya wa Mwathani, hinya wa Ngai na wihokeku wake. Undu ungi ni faith driven. It is a faith driven. When we give thanks, we do it out of faith, rooted in trust in God's sovereignty and goodness. It is driven purposely by faith. We give thanks through faith. Tucokagia ngatho ni tondu wa witikio ria twi naguo, ni tondu twi ati Mwathani ni mwihokeku maundu-ini maria atwikiire ona maria atatwikiire. Another thing to agree, it is unconditional. Ndageria ku interpret na Gikuyu. It is unconditional, given in all circumstances. Gotire feelings, gotire strings attached, gotire emotions. You don't come to give thanks to God with the strings attached. Tukira mundu wothe ugoka gucokia ngatho, ndagoke na list ya maundu maria kwenda gwikirwo ni Ngai. Ati Mwathani ndagucokeria ngatho ici, nawe ndarikia gucicokia, tucemanie haria kana tucemanie na Evestry, ngwire maundu maria kwenda unjikire. Woka kuri Ngai, umucokagiria ngatho ni nginya maundu maria atekire, ona maundu maria onake ni aramenya biu ndeika, no ni uramucokeria ngatho ni undu waki wamo. So it is unconditional. We don't have to give God condition. Ndukanoke gucokia mbere ya ngatho mbere ya Ngai wina list ya maundu maria ukirikia gucokia ngatho urenda gukora Ngai agwikiire. Ati Mwathani ndagucokeria ngatho ici, ngikinya mucie mothe Mwathani muthuri wakwa atigane na njohi. Leu icio Mwathani ndangika, macio Mwathani ndangika, tondu mwana wito ugukinya mucie ugite riu ni njokirie ngatho na ni njui mutheni atigire kunyua thaigire ciakinya oigua okete akiuga ndione kirangania oikunda metheko na ni ucokirie ki riu ukaigua ngoro yaku ukaigua nie ni ndiraigua ta ngonoga ni Ngai. Thina ti Ngai, thina no ni wewe tondu uthire gucokia ngatho wina conditions. When you come before the Lord, have no condition. Urohingia uroikara utigara urio ki urio Ngai. Another thing about worship, it's a worship. About thanksgiving, it's a worship. Tugiuka gucokia ngatho kuri Ngai, we are worshiping him in thanksgiving. It is not part of worship, it is worship in its entirety. Turoka tukikuja mbele ya Mungu tunikuwa muabudu, hiyo njia kurudisha shukrani. It's a way of worship. Na maundu maria gwenda twaririria megie ngatho ni riri. One, we try to look through them tondu Nairobi mathaa matire maigana, no kuria gwitu turikagia kanitha thaa kenda na twarikia ngaigwa mumemba njoria ngukuria mutungatiri katukuthiria na karugi uu ko kwenda tuthie ku no tene leu hujagia akwe moige cokera ringi tutinaigwa wega turi oku tutikorago na ihenya. One thing about the gratitude, faith beyond circumstances. Witikio okirukite maundu maria turagerera, maundu maria mekuo, faith beyond circumstances. When you dig into the book of Habakkuk, the story of Habakkuk, you'll quickly realize it's a dark book. Israel reform-minded King Josiah had been killed, and the nation has slid back to sin and apostasy. King Josiah had been killed. Habakkuk existed shortly before captivity. Before captivity, wakati wa Jeremiah, the prophet Jeremiah. Jeremiah laments a lot. Ukithoma ibuku ria Jeremiah, ni macaka ya Jeremiah. Aragi ohoro wa andu matigire Ngai wao, ohoro wa andu mariganirwo ni Ngai wao. It is the same time that Habakkuk existed, the prophet Habakkuk. Na koguo the King Josiah had been killed, and the nation has slided back to sin and apostasy. Leu riria muthamaki Josiah uria wa reformete Israel. When we talk about reform, ndu twaragio horo wa reform, andu magaciria reform ni kurehe maundu mangi. Ungioria andu akanitha BC mugaga reform, it is a reformed church, it is a reformed church. No ngimoria reformation megokwira reformation ni gucenjia maundu. Wako ni procession, tutige procession.
uguo tutike procession mutukateria gacomokera ha muthuri akoimira hari ihenya makoiga ni ku reform. Reformation means going towards the Bible. Nitwanyitanira. Reformation is going towards the Bible. Now Josiah had already reformed Israel. Ni amacoketie kirikaniro-ini kia Ngai wao. Na amacokia kirikaniro-ini kia Ngai wao. Andu acio ni metikirite Ngai na magetikira watho wake. No ri muthamaki ni akuite. Na andu makambia guikara uria mekwe. Andu Israeli maikaraga uria mekwenda. Gutire mundu wagiaga uria ungi. Gutire kugiana. Wonaga mundu athiete uria arenda. Na gwĩcia kuu nĩkuo kwaimĩra rwĩmbo rugaga ndogira ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda. Ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga. Rwĩmbo rũu rwoimire hĩndĩ ĩno tondũ mũndũ ikaraga ũrĩa gwĩka atĩa. Gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Wewe gũikara ũrĩa ũkwenda wĩkage o ũrĩa ũkwenda. Now Habakkuk is struggling with God quietness. Habakkuk aroiga atĩrĩrĩ, aroria Mwathani ndũgĩũke ũtuĩre andũ aya Isiraeli cira. No Mwathani akirĩte kindaracokia. In fact amũragia ciũria akamũria ciũria. Agakinya handu akero andika undu cio roiga na ndemo nene nigetha uthomo ni andu aria kinya megwika atia megutengera. Now in Habakkuk chapter 3 wakinya chapter 3 weiwaga the prophet prays for God to revive his work in Israel. In chapter 3 akoragwo akira Ngai Mwathani ona nitwinaga rwimbo Habakuku ri mwathomire ohoro waku ukimunenehera muno akigega akirireria maundu maria wekaga hinde yo ya tene meki. You know Habakkuk athomirie horo akigega akiuga nari koro maundu macio wekaga tene no mekike kainda gaka tu itwanaigwa no aheaga andu irio twanaigwa no maheaga mai twanaigwa nguo cia witia thirire migate ya iguru undu ucio koro no wikike hinda riri. That is the prayers of Habakkuk. Na athoma agakira Mwathani maundu macio no uhote otoria na ithu tukoraga turugamaga na mahoya. Mwathani ni njui no uhote undu uyu. Mwathani ni ndarehe muthuri wakwa ni ndamuoha na minyororo Ngai ndekuingira hura kanwa wiinuke mucio ukore mutumia komete bar and restaurant. Mwathani ni ndanyita ona ndeguthoka kwariria wangu ikia mukawa ringi ithe witu ugakihoya ukahoya ugoka gwe ciana riu ukajia guciana riu ugakinya wera-ini. Mwathani ndanyita manager witu migwate mamundi maciakoretwo namo Ngai ngekinya kuongore Mwathani emukenu umukoraga emuguruku riu kaba mudi gukira riu uri okumuko. That is the prayer of Habakkuk. No agikinya muico ri Habakkuk akoiga atiriri no maundu macio mothe ona mangiaga gwikika ri ngwihoka Mwathani uria unduragia ki muoyo. How do we conclude our prayers? How do we conclude our prayers? Now despite those difficulties Habakkuk aragia uhoro wa mathina maingĩ akoiga no age mahiũ kiugo-inĩ na mĩthabibũ yage maci. Rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ ũkinyĩte mũico waku wĩkonaine na mathĩna ukahoma ukanoga tega matu twaranĩrie nĩ mũiyũro wa maũndũ wageria gũkaya ũkaremwo waria kiugo ũkarĩra rũgama tu ũmweterere etagwo Jehova maitho make macangaga agĩcaria arĩa athingu hegocithia kĩmarũĩra. Habakkuk aragia uhoro wa maundu maingi maritu akoiga ona njao itigociarwo runduru cia ng'ombe itigũkorwo na njao nayo mĩthabibũ ndĩrĩ na maciaro nĩ tondũ ndĩngĩciara nĩ yũra rĩrĩa rĩ kũu tondũ thano ĩrĩa ĩ kũu thano nĩ riũa yũra nĩ ng'aragu nĩ tondũ wa riũa rĩrĩa rĩ kũu na ng'aragu ĩrĩa ĩ kũu ng'ombe itingĩciarana ona mũgũnda ũrĩa ũrutĩirwo mawĩra maritũ ndũngĩruma kĩndũ. And it's very disheartening, people of God. Gutire kindu gituraga mundu to urimite mugunda ugacoka ukaga kugetha. Urimite mugunda ucoke wage ki koro ni wei ungikatia uturite urimaga mugunda ukanogo kihanda no kirimira na magetha makinya ukaga maciaro. Riu Habakkuk aroiga atiri andu aya mathondekete mithabibũ because mithabibũ grapes were a heritage of Israel. Nitagũkũ mlima na majani na kahawa usiguzwe kahawa
usiguze majani na usiguze mazi. Leo hapa kukorera Mungu gajaterere Mungu umeguza mlima. Maana there is no more the vivo. The vivo gotire ona metamayo ira yumaga tamayo. Iria shoka kuma maguta gotire. Na maguta mama mutamayo nimo mahuthagirwo gwikiro matawa inene getha makie. Leo Habakkuk was living in the same time as us. Ona leo gotire maguta. Gotire maguta. Ndabiria gwikira maguta ngiuma Eldoret ngiona petrol station ya berege gekira Burnt Forest dakinya. Jikorokete oguo ngiaga maguta fiu. Ngira mwathani thengio tondu ndigathie sociani. Maya maguta makunginyio kamwembe sociani ne metindikenia Nairobi mena hunjia ingi. No mwathani ngikinya Samson kona ngikora maguta riu ngiyuria ngari ngimenya mwathani ndi urendaga njoke ku sociani tondu korwo ndiramwirire ni maguta itari gutiri undu mungirekire. So you see tikwaga maguta ne maguta kwaga. People of God, Habakkuk was in the same time. Aroiga maundu maria metereirie andu aya Ngai. Maundu maya ne marito muno. No akirekia hamo icoro igatiriri. Ona gutwika maundu macio mothe no mekekeri. Gwehoka o mwathani. Habakkuk describe a complete situation, a desperate situation. People of God. Taneto shirio horo cio Habakkuk no horo andu aya 10 mari arwaru mago. Murimu wa mago niguo wari murimu uria we tigiritwo muno thiini wa bururi wa Isiraeli. Na andu aya meteketie ati mundu wothe wari murwaru mago nigutwiro atwireirwo cira ni Ngai. Mundu wothe wari na mago amenyekaga ni kurakarirwo ni Ngai na agatwiro cira kuringana na mehia make. That was their belief. That leprosy was a sign of displeasure from God. Na andu aya meragwo maikare kando ne tondu mago ni magwatanagi. Leprosy was contagious. You could contact it. Ni ugiarwarire mago. Otoria hinde ya COVID twathiaga quarantine. Oguo no guo hinde ya mago. Andu aria marwarite murimo uyu wa mago merago maikarie kando na managirire mundu akihituka. Ukanirira kuiga wora hituka. Ndukanguhiriria ndi murwaru mago. Murimo uyu wa mago ari murimo wa thoni muno. Ni tondu ona aria marwaraga meyohaga matikonekane. Tondu amwe matire na manioro. Aria angi wakomaga utwikite twara tugatigara twiri. Ugiukira kiroko gakorwo na karakau. Na ni gutiri undu ndoiga nwe ni wa watu akuga ati mutungatiri ugire kara ndige gutwika wakota gwikora na karakau. Koguo murimo uyu wari na ki na thoni na tugakirwo atiriri. In this context they stood at a distance and begging for Lord attention. I really admire these people na koromari arwaru. They stood at a distance and begged the Lord attention. Ni mamenyaga mwathani ni arahetuka. Aya matiahana gata Zakayo le waheicire muti. Aya maikaririo haraihu na tondu mari 10 mari na mugambo munene. Makianana na mugambo munene makiuga mwathani tuiguire tha. Lord have mercy on us. Matiahoire mahonio. Note that. They did not pray for healing. Moigire Lord have mercy on us. Moigareria Jesu akimarora. The Lord looked at them. Look at this simple, quiet prayer. Have mercy on us. Na lukwe nawe. Wahoya matuine ginya kwambaga kurugamio sapa. Toni urahoya. Tondu mahoya maku. Danyita mucio wa iguru megwate ndaba kurugamia irio. Araika da makiria ki. Wa makiria we tau. Kiragia igana itura nigetha ukirie matuine. Ano no mecirie ne gukuo kurakuo. Mahoya mare ohoyaga. Look at it, very simple, quietly. Lord, have mercy on us. Mwathani tuiguire tha. Look at it this way. Adu Ngai. Adu are Jews. The Jews and the Samaritans were not mixing. There were strict rules and adherences to be followed. The culture of Samaritans and the Jews were different. But do not forget, Samaritans were part of the Jews. They were part of the Jews who did not believe that the main temple is in Jerusalem, but they believed in Samaria, in the hills of Samaria. So the religious differences put them apart. No aduaya todo mariaro arumago, matura neiro all the hamwe. Samaritans and Jews, they were all together, a company of misery. Aduare mare mathina matendaga kunyita na hamwe. Negetha muge, oi kwena ngaragu na kio nguge, oi bia ciagite. Na kio nguge nie mathigie to ni muthuri wakwa ucio ngi agacokia arumene nyamu ni kwaria ciaragia. The company of misery. The company of misery.
What is your company? E company yaku ikoragwo iriku? Ni andu ariku magukuhiriirie? Kana andu akuriraga thina hindi ciothe? Kuri andu matuire maririte thina makoigo mbia ciagite ikaku hindi ciana korwo ikwa muno. Cio ni njagu no gutire noho. Tukung'ang'ana ona ciagite ugu tondu ciare gutikire mbia. But we keep on working. No jigwa tukiuga gutire mbia ngamaka. Tondu ngithie Eldoret ndiracemania na marori makuite makari maria manene fiu ma V8 maingi muno na marori no marageuka kuria gwitu Nyeri Dual Carriage nyona makuite indo nyingi na no ngionaga andu maratwara indo nene na ngona nyumba nene irako na no gutire na mbia. Reke tuhoe Mwathani atuhe kumiriria rugendo ruru tondu ni rwa nguru Ngaine tutire na muthegi na tutire na toshi no turirikia. Hallelujah. People of God, tane twiyurie, we tend to judge everything from our own limited perspective. Muonere wa maundu maito niguo turoraga muno. Ithuĩ twendaga Mwathani atuhingirie maria turenda. Mwathani angiaga kuhingia kiria tumuhoete tutionaga bata wa gucokia ngatho. Uranjira njokie ngatho atĩ na nĩ urenda tũra ndĩ mũrwaru. Ĩndĩ tũire hoete Ngai na ndire ndĩraigua wega. Uranjira njokie ngatho atĩ na mathĩna maria ndĩragerera. Ũkũnjĩra njokie ngatho atĩ na wĩra nĩ ũrathirire. We tend to judge everything according to our limited perspective. Tukenagio ni maundu maria tukwenda matukenie na maria tutekwenda matitukenagia. Tatiga inde mwire muturire uyu wirute gukena ona otari theka tiga gutinda andu makiaririria akuga mweri uyu turaruta mundu 10,000 na nduri. Hallelujah Jesus. Wikenere mwana witu ni tondu wakorwo wetereire muturire ugagukenia ndugagukenia. Aria tumana wa githungu ndemeriria atiriri muturire uyu ti wa guthakwo naguo. Ona Jesu ni aregire gukinyia miaka 40 wakinyirie 33 akiehera na wewe mukinyi 40 na no urarira ni muturire we umereirie nginya 40. Jesu akinyirie 33 akiuga hey akendesokere kuria ndekire atia na riu kwi nawe maya Ngai wena singiste wena singiste na umereirie muturire ucio wikenere mwana witu tondu mahinda makia turerirwo ni magoka automatically matari gukuria. Have your time. That is not Habakkuk perspective. Habakkuk ni aramenya mathina ni mekuingiha no akoiga atiriri no gukenera Mwathani. We need to prioritize what God is doing in a situation over our own want and need. Ni tukenerere Ngai ni maundu mari areka in our situation over our deeds, over our needs. Mathina maitu matikagirie tukenere Ngai. Acha ona gutari uguo no tukuinira Mwathani, ona kuhana uguo no tugukenera Mwathani. Ni tondu maundu maria turagererio ni muturire matibatie kugiria tukenerere gikeno kiohonokio. Learning to be grateful is about much more than just your immediate circumstances. You can't let what's going on in your life to determine the level of thanksgiving in your life. Instead, let your thankfulness spring from your understanding of God's character. Tiga kureka moritu ma muturire mwana witu matuike nimo mari kwiraga ririo gukena turerwo atiriri ikaragai mukenete tomai gukena kugukiriria kwanyu kumenyo ni andu othe ikaragai mukenete ona ringi kenagai Mwathani akiria guka kenagai Habakkuk is saying, I know it is going to be difficult, but the joy of the Lord is my strength. The leper stood far away. A sense of spiritual reproach should make us very humble whenever we approach Christ. I'm really praying for my church. Tutikana kinye hau ago komandaga Ngai uria egwika no uria ategwika. We need to reach here with a sense of our spiritual reproach. Hatujakamilika. Hata Paulo anasema ajamaliza sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika la bali ninakaza mwendo ili niweze kuyashika yale yaliyokwisha shikwa naye Kristo. Paulo onakeroiga ndarĩkĩtie onaketereire ta andũ arĩa angĩ makaheo kĩ makaheo thũmbĩ no Kristo nĩ makinyire kũrĩa mendaga
ona yagirwo no gucenjio negetaga ukristo etago kinya kuria wendaga itondo ukristo ni andu marenda gukinya kuria mendaga. That is why we have a lot of shenanigans. Ndĩroni nĩ angĩ mũhunjia wao hakinya handũ mũkoya tĩri. Arĩa angĩ nao makero mathi na tĩri ũhoerwo. Ndaiguire mchanga wa kwako leta utaombewa na mtumishi wa Mungu. Mutugate kada ya kuma marima mafuda Kiambu. Yokire kĩmũkuĩra hakiriva ya Ngai. Religion, you know, our spiritual process should make us even be very humble because we are approaching an infinitely pure God. He's so big, he's so holy for all us sinners, yet he is inviting us. With all our pride, with all our integrity, we need to understand our spiritual process should make us very humble when we draw before Christ. As lepers stand to Christ's compassionate nature, so should we recognize him as our master, who is not moved by our situation. He is an immovable mover. Otoli andu aya mari arwaru mago. Matha ithanire mwathani ne mamenyire mwathani ne aretha na ne mutugi muno. Na ne igwanagira tha makimuthaitha tuiguire tha. Ona ithwe in our situation, we should beg for his mercy because he is not moved by our emotions. If God was moved by our emotions, you can imagine kungikoro kuhana atia. Tajira koro Ngai amuvaga na emotions. Mwathani ni urona ng'ombe ya neighbor irareire kabici cia kwa miurage na urage neighbor ona mutinge gutire mundu ngituraga. Gutindokira mwathani njuragira thu ona nie ngiretho ya mundu makiuraga ngo kiuragiro hau. Gutire mundu ngituraga. Don't be so emotional. Don't be so emotional in everything. God is not moved by our emotions. Why hoya no tigire Ngai ko hi. He's not an emotive God. He's not immovable. He is an immovable mover. He moves situation, but he himself is not moved. Our emotions does not dictate what God is going to do. Ona tuina da tuira tana waerikana kwoyoyo neiromo nego guthaitha ukwoyoyo ginya ni matumwana witu na Ngai aturi ari okay ari Ngai. Situations cannot move God. Situation cannot move God. Take it easy, take it easy. Don't take life so serious. Nobody will make it alive. Relax, reduce pressure. Take it easy, my brothers and sisters. The lepers, just like the Habakkuk, had faith beyond the current predicament. Are we tied too much to our happenings and occurrences that we do not spare time to see God's grace beyond our suffering? At odadoya mari arwaru mago na munabii Habakkuk maroraga maundu maria magekika thutha-ini matiare na guoya ni maundu maria maragerera meciria mao matiarorire the situation. They looked beyond. These lepers looked beyond their leprosy. Ni mangiaconokire moige tutikumwira yangitwira ona uria Jesu amerire ndamerire wega. Amerire thiai mweyonanie kuria thĩnjĩri Ngai na mũririkane mũndũ angĩarwarire mango ũrĩa amuheaga certificate ni mũrwaru mango ni mũthĩnjĩri Ngai na athĩnjĩri Ngai aya nĩmo mamaheire certificate ni arwaru mango. Rĩu Jesu amera atĩrĩrĩ cokai o kũrĩ arĩa mamũheire certificate. Meciragia Jesu ekũmera honai nĩ ũguo honai amere cokai kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Andũ aya makĩgĩa faith. It is faith atĩ atwĩra tũcoke kũrĩ athĩnjĩri Ngai aria matwirire turi arwaru mango. Tajira mwathani umuthi angikwira coka haria waconokeire ongemwira kou ndoigira ndikenja rombue nie ndingicoka aĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwega ũkũhereke njikare haria waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ onderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre. Twĩraga ũndũ aya magĩcoka kũrĩ athĩnjĩri Ngai makĩhonerio barabara. We must have faith beyond our current predicament. Wĩtĩkio waku wĩha. Are you carried away by life chaos and situation? You don't see any need to thank God. Odo wa keri, faith that transcends the physical. Wĩtĩkio ũkĩrĩte maũndũ marĩa maroneka. Habakkuk arorire maũndũ ma tene
Na nikitugira Habakukure mwa athomire horo waku akirireria maundu maria wekaga tene umeke muoyo-ini uyu. Habakuku arorire maundu maria Ngai akite mahinda macio matene akimaka, akiona uria mwathani ahonokanagia, akiona uria mwathani aheanaga irio, akiona mwathani uria atuganaga. Na mahinda maya ndi uria gwikuritu, mahinda maya ni mathina matheri, mahinda maya andu ni matigite mwathani, mahinda maya andu matirenda kiugo giake, migunda ni yagire irio, mahiu ni magire guciara. And yet he can remember the good old days. That's why we are saying those who enjoyed God in everything when they were full can still enjoy God when they are empty. Aikonu wake na gira mwathani ria wali na kanyamu ona riu utari kindu mwana witu cokeria Ngai ke ngatho. Aikonu wake na gira mwathani waku ukamuinira ukaigwa fiu hindi ria wali na ugima wa mwiri ona riu mwiri utekuhota kuruga kenerera mwatha. Aikonu wale ira nyama riria magego mari na hinya ona riu matangihota guthuguna kihindi cokeria Ngai ke cokeria Ngai ngatho tondu ni wakenereire mwathani riria wari na kindu ona riu ki utari mwana witu cokeria Ngai ngatho. This is the basis of our joy. Our joy our thanksgiving cannot be determined by the physical. Mutikareke maundu maria mehaha maria turagerera matuike nimo mekuga haria tugucokeria Ngai ngatho. We must look beyond the current predicament. Andu aya 10 maria arwaru 10 mago, they had a prayer of mercy. Yet umwe wao no wacokire gucoke umwe no wacokire na thutha kwira mwathani ni wega. Na nikio tuiga atiriri, those who expect Christ's favor must follow them in his way. I corona expect mwathani ati akoro nawe. If you are expecting Christ to walk with you, you must follow his way. His rule and his ways are ancient. They are not compromised, they are not negotiated. I corona romereira mwathani, you must agree to his terms and condition. People of God, riria andu aya mari arwaru mago 10 mathire njira-ine magithie kuonio ni athinjiri aria anene makihonio. I don't know whether all of them went to the high priest. I guess all of them, 9 of them went back home, but 1 of them went back to say thank you. If our gratitude is based on our achievement, then how can we build our faith? I turicokagia ngatho ni maundu maria twekeirwo ri witikio witu wiha. Where is our faith? Tondu tutituragio ni maundu maria tuonaga na maitho aria athingu maturaga ni kwihoka Ngai. And if that is the situation, if today we are giving thanks to the Lord for what he has done in our life, is that faith? Faith transcends what is physical. Despite Habakkuk knowing the danger and the disaster brought by famine, he takes joy in knowing that the God of abundance is unchangeable. And even in lack, he will be faithful until the season of lack and failures are over. Habakkuk ni amenyire alijua hata kama kutakuwa na mavuno shambani, hata kama wanyama hawatazaa, hata kama kutakuwa na pesa, hata kama kutakuwa na magonjwa, yule Mungu ambaye alikuwa nasi wakati wanyama walikuwa wanazaana, wakati vyakula vilikuwa vinamea vizuri shambani, wakati economy ilikuwa mzuri, the same God who was with us, he will be with us after this season is over. The God who was there with you during sickness will be there with you after healing. The Lord who was with you when you had peace in the family will also be with you after this chaos in the family are over. We must trust in him alone. How can we find joy in lack and failures? God loves a grateful heart. A man who does not gauge God's doing according to situation, but understands his sovereignty upon all creation and situation. God loves a grateful heart. Mwathani ni endete ngoro iria cokagia ngatho. Mundu uria utathimagira Ngai kuringana na mahinda maria ari. Kuringana na mahinda maria ari. Ndukanathimira Ngai mahinda. Do not believe, ndugana kinya nduge mahinda-ini maya nimo Ngai aranjikira uu tondu aga kunjikira kahinda gaka rucio noke gutikahotekeka. No, trust in the Lord. Even if he will not do it in your life, you must keep your faith in him alone. The lepers' faith was beyond comprehension, but Christ did not promise them a healing. How can he send them for inspection, yet he saw their suffering? Was he making a joke out of their suffering? The faith of these reapers was beyond comprehension. Andu aya mari na witokio munene muno. Ye mwathani ni onaga mena mago na ni aramenya ruo rwao. No, amatomire makarorwo. Mo mena ruo wako na uchungu. Na wanaambiwa warudi wakaangaliwe tena
na wale walioangalia wakasema ni wagonjwa. The same people who told them they are sick ni omero macoke kurio makoneke uria mahana na ni marona tia honu, but they obeyed. Even if they will not be healed, they have chosen to obey. There is nothing sweeter than obedience. Kiria kia mahonirie njira-ini magithie ni wathika. Mwathani ni akenagio ni wathiki. Mwathani ni akenagio ni mundu uria wathikaga. Athika tu mwana witu, athikira Mwathani. Thura maundu maria mangi mothe no uthure gwathika. Gwathika nikyo kiheo kiria kinene muno. Obedience. Today we obey in giving thanks, because we know tio kinya Mwathani toima guku atwikire maundu. It's not a must that he must do something in our life, but we are obeying his command. We are giving thanks to him. Go out and try again. It's the same priest who approved their leprous nature and instructed them to keep quarantine measures, but it will be the same priest who will approve their healings. Oasio mamerire ni arwaru no marame magamegothie mamere ni mahonio. Let me tell you, the same situation that you've been fighting with is the same situation that God is going to break through. Matiariro majikore madagitari macokirio kuri andu aria athenjeri Ngai. Petro otuko akorwo agitega akiroko auga ararite otuko mugima agitega thamaki, nderiro acenjie iria. Ndoigire riu iria riri ria Gerasin ni riagite gutuonera kaundu. Mwathani ndamwirire Petro ndakwira na maoya gataro gaku uthie iria ria Lake Victoria ni kuri omena. Mwathani ndamucenjirie situation. Jesus did not change the situation. Amwirire o hau urarire ogitega o hau ri ikia ndwano yaku ha. It's not about changing where you are. Kule mundu ureciria hinge biashara ahingore kungi. Mimi ninasikia ni kama upande ya Roka biashara inafanya vizuri. Hii area biashara imeleta shida sana. No, it's not about location. It is where you are. That's where God is working his miracle in your life. Kirathimo kia mundu gitikorago in locality, gikorago thiini wake. Your blessing is not in locality. It is within you. You move with it, you carry it. During the first service, Chairman it's good to mention, but I always keep quiet on that. Daddy kwa Joe Mushi, which is a very good place. Kamwembe is a wonderful place full of wonderful people. Korea bere. No the dirty gagira. Wewe wanaigwa bere okakena. No wanaigwa. Ono tumetone thirikari bere ni uragia we. Ni kwaraga nguko iga faint. Okona nguko ya faint ni riwa. Nguko ya faint. I asked God, how will I be able, I dathire presbytery ngeiguira otha ni moderator wa ikariria giti. Moderator ndoririe undu ndanyonete ringi. Ni munandikana I was young, handsome and promising. No, I was handsome and promising. Kamwariganeirwo ni nie. Ndagitinagia njuire kati oguo. You guys, hey, you can't remember mugiriganirwo oguo atia. Tiga riu hana mathongosto. But I went to work for the Lord, because the blessing is within, not the locality. It is not where you are that determine your blessing. It is who you are with the Lord. Na nilienda, na nilipelekwa na kina Sara. Na wakaniambia vumilia mpendwa, na nilivumilia. Na nilivumilia maana for the first 6 months hata sikuwa itishwa account number 6 months. Ujapigiwa na employer akwambie eko account number. Ginya dola ya ego koneko. But today as we are talking, my brethren in the Lord, the best parish in Magumoni is Kamwebe. It is Kamwebe. Doing wonders. We worked until the Secretary General came to see what we are doing, and also the moderator of General Assembly came to see what we are doing. We moved the membership from 132 to 800 members in the parish. Todo kirathimo kiria okuete getire locality. It is within. You move with it. You resettle with it. You settle where you are settling. You move with it. Let not the current predicament determine your happiness. No. You must soldier on in the Lord. Weregereira mwathani. No tige kweregerera maundu matagi maundu mando. Weregerera maundu maria mwathani akwereire. Macio ni mo kweregerera. Ni tondu ciiraniro ciake ni na amina. Oigete wana twamwenda na ninge twamwathikira
twirĩage irio njega ciethe nĩ na mina ciĩranĩro cia Ngai nĩ na mina nĩ na mina nĩ na mina. People of God, a grateful person know that their breakthrough can come from same people who despised and cut them off. O andũ acio o icio customers cigwĩkaga matharau ta maka icio no cigoka ikĩrathimo gĩaku o hau ma ũhingũraga ũkeroragĩrwo mana nĩ mũtu ũrendia ũkona mũndũ agĩthiĩ kũgũra mũtu ũrĩa ũrendia hau na hetũkĩra hau aku agĩkũgeithagia wa maceri ũrĩa kuo agathiĩ hau akenyanjui kũgũra mũtu tarĩ bangi ũrendia o hau no mwathani arĩ gathia o hau no mwathani agagũkora mwana witũ. You must hold on. Lazima vumilia katika hiyo doa. Hiyo doa ambayo iko na mashida nyingi sana, vumilia. Unaenda wapi? Especially people of Nairobi, unajua hawatakangi kupewa stress na mtu. Ona soso anyune stress yo mereirie nikemwacia liro kou. Nikemwe na leto ale uri anyure ya mwisho. Grandmother alivumilia stress. You take it easy my dear sister. Be grateful to the Lord that you are married. It's a blessing. Wacha kuambiwa kwa akina doa kuna waka moto. Hata huko ambako si kwa akina doa wanataka hii moto. Wanakuja kwa akina doa kuopa moto ya akina doa. Maraika kwa akina doa kunatoka moto, lakini wale wanataka ni wale wako kwa akina doa. Umereria muthuri ucio waku mwana wito no hoyage kaingi. Na ndugathikiriria ndeto cia andu. Tondu hari mundu wathikiritie ndeto cia andu akiremwo nĩ gũtũria mũciĩ wake. Umereria. Vumilia. Men we are created that way. Na nĩ Ngai wendire. Ona rĩu harĩ wathaithaga mũtumia ake akĩmwĩraga gũkungarũrie ndĩna cuka mwerũ atĩ tũkĩaranĩria niĩ na wacuka ngũragia wacuka kana no anyende hanini tũtiendagwo mũno tondũ tũkĩrĩ na atumia aitũ no hanini. My brother and sister in the Lord, no matter the situation in that marriage, you have a reason to thank God. Hallelujah. Nidramenya muthuri ni atirwo no getigwo we wike as the only pillar in your life, and you've been expecting from the Lord. Keep expecting from him. Na mwathani tuwe oneire Mungu wako kuonea wewe tu aliona you are the best among many, that you can be a strong pillar in the community. Nigetha otage komereria aria mageragera ruo taru we na ruo. Hallelujah. Wapendwa, why are we not grateful to the Lord? The same Lord who made us lack will give us abundance. Arise like Habakkuk and praise him in your situation. The same God who made you lack is the same God who will give you abundance. Umereria mathina ine maya twina mo. Twina gitumi gia kwira mwathani ne thengio. Ni tondu na hatukinyete ti hinya wito, ni hinya wake atukinyetie. Ni hinya wa mwathani. We had a lot of problems last year. Na tukifungua mwaka tulikuwa na shida nyingi sana katika parokia zetu. Mimi ni mchungaji wa parokia 2. Nikimwona na kiharage thiete. Gothie. Frank de na parish extra. Yeye muthome theology tinde mwite, muthome theology muke. Mwitaki. Ni muke munengero parish. Wera wiku. Kuna kati tulikuwa tunapitia majaribu mengi sana. And we had a lot of death. A lot of death, brethren. Nilizikana nikasahau na any other liturgy. Any other liturgy I could not remember. Man, every week twice mazishi. Mungu ni mwaminifu, akanipatia harusi one day. Na kuna mazishi nimezikana 2 months, alafu Saturday moja ni mazishi. Higolile liturgy book ya madhiko. Muhiki na muhikani manugamete yaha. Ni mwathani waheanire na ni marusi. But I told my people, no matter the situation, we must give thanks to the Lord. Ationa korone to tuereirwo, ithuĩ tutigetwo twe muoyo, tuli matigari moimerera matha tu. Tikwerutaniria gwito. Do not let your situation take away your joy. You have a reason to praise the Lord. The last one, I will enter his gates with thanksgiving. I will enter his gates with thanksgiving. Thanksgiving is how we approach God. It is the entry point into his presence. The entry point
into God's presence is thanksgiving. In the Old Testament, people entered the temple to worship. The gate symbolized the threshold of God's presence. And thanksgiving is the key to entering the gate. Andũ atene maingĩraga ihingo cia hekaru gũthiĩ kũgoca Ngai. Na ithuĩ tondũ tũtitũragia hekaru itũ nĩ Jesu Kristo. Cabi ĩmwe ya kũingĩra hekaru ĩyo na nĩyo Jesu Kristo nĩ njĩra ya kũmũcokeria ngatho. Ona ũngĩaga kĩndũ kũngĩcokeria Ngai ngatho, cokia ngatho nĩ mũtharaba wa Kristo. Ĩra Mwathani nĩ wega nĩ wanguĩrĩire. Iyo imetosha. Iyo imetosha. Nĩma nĩ wonete mathĩna na nĩ wonete ruo no atirĩrĩ oguo Mwathani agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ agĩkũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, faith beyond grave. It is enough to thank God for that. We will not only enter, we will enter his gate with thanksgiving. Andũ aya 10 mahonio, ũmwe nowe wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Arĩa angĩ nĩ mariganĩirwo nĩ gĩkeno ti kũrega. Is the joy of the miracle. This afternoon, brethren, I am telling you, leke gũtuĩke no wetu wonekire wa kwĩra Ngai nĩ wega. Ao wetu nĩwe wonekire wa kwĩra Ngai nĩ wega. How poor are we in our response? Where are the 9? Ingratitude is very common sin. Of the many who receive mercy from God, only a few return to give thanks. Andũ arĩa aingĩ manekwo maũndũ maingĩ nĩ Ngai. Many times we limit our thanks to the little available time and resources. It's a spirit of ingratitude. What shall we render to the Lord for all his benefit? Kaingĩ nĩ kwaga twagaga mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho. Mahinda ma kwĩra Ngai nĩ wega tu nĩ harĩa tũkinyĩtie. Andũ aya mahonio ũmwe no wacokire kwĩra Ngai nĩ wega. Ona ithuĩ tũhana acio kenda. Tũhana acio kenda. Na nĩ ndĩronaga rwĩmbo. I really enjoyed that song during the Good Friday. Inaitwa Judas. You need to go into the YouTube and check it. Inaitwa aroiga ati Judas endirie Jesu nĩ tondũ wa thendi 30. Akoiga today tũngĩmwendia for free. Ona tũtingĩbatara thendi 30. We would have done it for free. People of God, how are we coming to God to thank him? Kana no ariganĩirwo. Ngai nĩ aheire hinya ngĩruta wĩra wa biacara. Biacara ĩgĩtherema mbeca keige hata mauti ninge ndona ta ndeiganira iriganiro ni Ngai uheana naga ngukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai wa na riria ndi murwaru oi Ngai wa na riria ndi na mathina maingĩ noyo ũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ mathĩ ingĩmũririkana Ngai wakwa. What a wonderful time to tell God thank you. I think it's around 2011 ndio Sibisa alitoa hiyo wimbo. Was it 2011? Nilisikia 2011. That's where lakini ulisema you recorded it some years earlier. Ati Jehova nenda kugosha. You know, that is a song of thanksgiving. It is not about the situation. It is about telling God, thank you, and thank you for who you are. People of God, how those from whom gratitude is least expected often prove most grateful. They are the one who are very much grateful. A Samaritan, who is not a Jew among the Jews, he's the only one who is coming to say thank you. Yet all the Jews, none of them had time for going back to say thank you. It is always that secret man or woman who find the time to bring their thanksgiving offering. Ukoraga no ucio rari thibitari ona ndarahota guthii wega niwe uratumana ngatho ciake. Sometimes in my parish ndehagirwo ngatho ni mundu ukomete Kenyatta. You know, gerwo ngatho ici nĩ ciang'ania atumanire 10,000 akomete Kenyatta. Yet kũria Kenyatta. And yet ni aratumana 10,000 nigetha acokie ngatho because it's Thanksgiving Sunday. It is always that secret grandmother. That grandmother or that secret man, old man. Niwe mwonaga agĩũka kanitha kũrehe ngatho ndarehe ngatho ciakwa. But yet those who are energetic and those who are blessed, they have no time for Thanksgiving. It is always that struggling family with the finances that find something to offer in return despite their suffering. It's always that family.
That struggling family. Nginya ukiona magicokia ngatho kaigwa thokoria Ngai aya mararutire ku mbia cia kurehe gucokia ngatho mararutire ku mbeca cia kugura kiu maracokia ngatho nakio. It is always the least expected people in our community who give thanks. It is always that elder or woman who find the time to bring something in return for God's grace upon their life. The healthy, wealthy, stable and successful people will always have an excuse on why they did not make it, a spirit of ingratitude. We will always find a reason to say why we did not make it. The great encouragement Christ gave is that man who gave thanks is that the rest had their hearing, it was not revoked. But the one who returned to give thanks had his hearing confirmed particularly by Christ himself. Aria mahonirio kenda matiacokire kurwara ringi tondu mahonirio. No uyu mokire gucokia ngatho. Ucio ni wa confirmiro as a strong pillar that it is your faith that made you well. Ona ndugathi kuri athenjeri ngai acio. Go well. Your faith has made you whole. People of God, this beautiful day, we have a reason to tell God thank you. Tuina gitumi gia kwira ngai ni wega. Tuina gitumi gia kwira ngai ni wega. Aruba tuina tuka ndukone tari undu wa kawaida gukiroko na muthenya mweru ririkana neige makomire matena coka gukira ringi nikiama nikiama uringeirwo ni mwathani. We have a reason to give thanks to the Lord. Rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ weraga mwathani wa ndathima no gagucokeria ngatho. Yetirire mwathani agukinyiria aguo kinyite. Have you taken time? Watũraga na thĩna warĩ mũthĩnio. Kaĩra mwathani agĩkũiguĩra tha gĩkũrathima na indo nginyo gĩtoko kĩriganĩrwo nĩ Ngai wakwĩire. Nĩ wariganĩirwo? Nĩkĩ gĩkũwonire? Gĩkĩwonirio gĩcoka thutha. Ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo. Ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ thĩ. Angĩ nĩmaregire nginya kanitha. Ĩmoigaga kanitha ti Jesũ hunjagio anga ndũ aunja no mbia maretha. Ona kũu ũrĩ ti mbia ũretha nĩ ndũretha. No tethaga mbia. No tethaga mbia. Ti aunja no mbeca metha mendago methe ndũ. Ni kanitha no atigire. Rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ wendete kanitha biũ ona warĩ ũmwe witũ. Ũtũkoragia kareke wonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we na ũre kanitha. We ti ũtukũ ũre kanitha. Nĩkĩ gĩkĩ wonirie ũkĩũra kanitha mwana witũ? Nĩkĩ gĩkĩ wonirie ũgĩtiganĩria mwathani ũrĩa wakũrutire mathĩna-inĩ na mĩnyamaro? Nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩriganĩrwo nginya kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ cia kũheo? Kĩrĩa wĩ nakĩo ti gĩaku. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kũheo hetwo for some time ũrutithie wĩra ihinda rĩkinye ũtigĩre angĩ. Mbeca itirĩ ciaigana. Ona arĩa macoretwo cio no maciethaga. Ona arĩa macoretwo mbica-inĩ ciacio no mekaga atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũiganĩra thĩ ĩno. Kĩrĩa kĩngĩkũiganĩra nĩ mwathani. Tũingĩre ihingo-inĩ ciake twĩna ngatho. Tũmũcokerie ngatho. Tũmũgoce. Tumwirutire ringi, tumwihoke ringi. Ithuĩ na indo citũ o toguo turerwo Joshua akirugama akihita niĩ na nyũmba yakwa tũrĩtungatagĩra Ngai. I and my house we shall serve the Lord. And serving the Lord involves everything about our life. Ngatho icio ikinyire mwathani. Kĩrĩa mwathani aete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Woi mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga rĩa meterere. Kĩu mwathani akũhete nĩ kĩiganu. Rĩti ihinda rĩrĩa mũndũ arathimagwo na ciana cia tũirĩtu ũgatũra wethaga kahĩĩ kakwĩ mwana na rĩana. Ucio mwana wa kairĩtu nĩ mũiganu. It is enough. Warathimwo na tũhĩĩ tũtheri wĩ sawa. It is enough. Watukanĩrio. It is enough. Tondũ kĩrĩa mwathani aheanĩte nĩ kĩiganu. Wahana tanie mathongosto nĩ sawa. Kĩu nĩ kĩiganu. It is enough. Because in the Lord we have everything that we want.
cokeria Ngai waku ngatho mwira ni wega hau ukinyite na haria aragutwara ni hega kiria kwirire cokia ngatho kiria kuigeire cokia ngatho akigagukinyaniria we moyo-ini uyu sawa akigakinyaniria umete mwiri-ini uyu sawa akikaga gukinyaniria it is well with my soul. Nejiganeire hari Jesu nejiganeire hari Mwathani ona mathina maya ndagerera nejiganeire hari Mwathani hari Jesu tweneane ringi tweneane na indo citu tweneane miturire itu tweneane na ciana citu tweneane maundu-ini mari mothe hari Jesu ngwineana indo ciakwa ndimuhe ngumwihoka na ndimwende thiini wa muoyo wakwa ngwineana ngwineana Jesu monokia tukwenda kweneana ringi Ngai tugigucokeria ngatho na gugucunga muhera Mwathani aikoro ni ucemanitie na ngatho na ngoro itari na ngatho tuohere akoro ni ucemanitie na andu matari ku appreciate what they have tuohere Ngai tuohere Mwathani tugicoka thutha uyu kweneana ngatho-ini tugicoka kwirutira na indo citu na miturire itu etikira kwamukira igongona ritu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwa. Tumebarikiwa. Si tumebarikiwa. Uguo niguo Ngai ekwendaga tuigue aguturirikanagia uhoro wa kumwihoka na kumwitikia tondu o hau ona akuinukia maingi o hau noho Ngai ari gukora. Bwana asifiwe. Ngai atwike wega na aturathime. Reverend JJ Ngai agwike wega na athi na mbere na gugutungata. Tunashukuru Bwana. Nĩ thengio kũrĩ Ngai. Kamweke gaka ndĩrenda kũnengera chairman. Karibu sana chairman. Nĩtwarathimwo andũ a Ngai. Nĩtwarathimwo. Ũguo nĩguo toka kuga hwaĩ-inĩ gucokia ngatho itarathira nĩ tondũ wa Mwathani. Twina ageni mokire guku na ndageria gutuiria ndatuma dikoni umwe mariganitie hau tanjuria strangers acio ni aku twina thuri atatu haha tunona makirite wega mena jacket hana-ini uguo ni othe mena jacket. Hebu kujeni hapa mbele, kujeni. Kanisa yetu ni mzuri sana, huwa tunachunguza. Kujeni. Najua ni makosa kubwa sana tupata wageni wazuri namna hii tangu wakati wa English service mpaka sasa wakati wa Kikuyu service, na hatujampea nafasi, na sisi hatuna wifu. Mkiangalia pale tunasemanga ni oasis of love. Sisi tuko na upendo mwingi sana. Nani ataongea kati ya nyinyi watatu? Mmetoka wapi? Mmekuja huku kukaa, ni kutembea, ni kusikia neno kwa sababu ya JJ, ni kutaka kuona kanisa yetu? Mmekuja kwa sababu ya kutoa shukurani? Ni nini? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwa. Nie kuma hindi ria thi yombirwo nginya umuthi ndire ndakinya kanitha wa PCEA. No umuthi Mungu amekusudia ya kwamba tuhudhurie ibada katika kanisa la Presbyterian. Mimi kwa majina ni mchungaji Francis Kamau kutoka sehemu za Mpeketoni, Lamu, kule ambako mnasikiaga maneno hivi. Na mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Na pia wenzangu
Huyu anaitwa Pastor Wawero, anaitwa Pastor Boro. Tumetoka mahali pamoja, tuko katika chuo cha Biblia sehemu za Roiro, mahali panaitwa Patangi. Tumebarikiwa sana Reverend, tumebarikiwa sana. Mungu akubariki, akuhifadhi. Na nashukuru kwa sababu ya upendo wa kanisa kwa jumla. Si Bwana watende mema, si Bwana wahifadhi, si Bwana walinde. Mbarikiwe sana. Wacha tu atusalimie pastor. Unajua mimi sikujua kama wewe ni pastor. Ni vile tu Mungu amenitumia. Na sasa wewe utaenda na ushuhuda ya PCA Sosiani. Kanisa ya PCA vile inakuwa na hata baraka. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni mchungaji wa Wero. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa katika kanisa hili la PCA. Hata na mimi kama hivyo mpendwa amesema, sijaingia kanisa hili. Mimi nimelelewa katika kanisa la Full Gospel, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu nimebarikiwa katika kanisa hili. Na wapendwa, wacheni tukae katika upendo wa Mungu. Nimebarikiwa na watumishi wa Mungu. Nimebarikiwa na nyinyi nyote. Na tumeshukuru kwa sababu Mungu alikuwa amependa tuje tushiriki pamoja na nyinyi. Dumisheni utakatifu na siku moja tutaishi na Baba. Mungu upenda utakatifu na tukiishi na utakatifu tugatura na Ngai. Ngai wa mwaro murathima. Amen. Haleluya, Bwana atukuzwe. Mimi nawapenda. Majina yangu ni Pastor Mburu na mimi ni ndugu yake mdogo wa Margaret Wangui. Margaret Wangui ni Mama Kairo. Mama Kairo ni hayuko kwa leo. Ako alikuwa. So mimi nimekuwa nikitembea kwa dada yangu na nimekuwa nikishiriki hapa. Kila nikija ninashiriki hapa na nimekuwa nikibarikiwa sana. Na siku ya leo nimebarikiwa pia kipekee kwa sababu ya Reverend. Mungu akubariki sana. Na sisi, Mungu alipendezwa na sisi kwenda Lamu. Sisi tumeenda huko, tunaishi na Waislamu na sisi tunahubiri injili huko. Sisi ndio Mungu aliona ya kwamba tulitoka hapa. Mimi nimetoka tu hapa Thika na ikapendeza ya kwamba tuende huko Lamu, na huko tumechapa injili na watu wameokoka na watu wanasema Yesu ni Bwana. Na twashukuru wakati tukija hapa tunakuja na nyinyi tunakuta ya kwamba mnaendeleza injili. Hiyo inapendeza. Sote tumeitwa na Bwana ili siku moja tuwe warithi katika ufalme wa milele. Mzuri ni ya kwamba tu Yesu akasema na wanafunzi akasema na familia moja akasema ya kwamba Maritha, Maritha, unajisumbua kwa sababu ya mambo mengi. Kwa sababu hakika katika maisha tunajisumbua kwa sababu ya mambo na si mabaya, ni mambo ambayo ni ya kawaida ya kuendeleza maisha yetu. Lakini akasema ya kwamba Maria amejichagulia fungu lililo njema ambalo hakuna mtu atakayeweza kumuondolea. Yaani kumwamini Yesu, kuishi katika utakatifu, kuishi katika neno lake, hilo ni fungu ambalo hakuna mtu ataweza kukuondolea. Mambo mengine yote yatakuja kuondolewa kwako siku moja. Iwe ni yule mume unampenda sana, mke unampenda sana, watoto unawapenda sana, mali yako, kila kitu, mashamba na mabiashara, hiyo siku moja utaondolea. Lakini fungu ambalo Yesu ametupa ni fungu ambalo mtu yoyote asiyeweza kukuondolea, nalo ni uzima wa milele kwa kumwamini Yesu. Mungu awabariki sana. Si tuwapigie makofi vizuri. Tumewapenda sana. Vile mlikuja hapa na mkatulia, vile mmetulia hapa, nikajua hapa iko maneno. Hapa kuna watu wa Mungu. Wapi makofi gine yao? Kitu moja tu nitamuomba, wakati hata tunakuja sherehe zenu, tunakuja masishi,
mutire mwatambura elders ya PC mugaga mwitaga ma pastor riu mumenye guku aya othe meha mbere makome ma pastor magetagwo ni ma pastor ono ngire mchungaji makome ma pastor ko mukametago nao makaiguaga wega o tore ithuĩ na ithuĩ turamuhe nginya kigongona guku muke mutugeithie twapigie makofi na mukae chini tukoto twethi uguo muno koguo tunashukuru sana. Asante sana Pastor Boro aikaraga haha aikaraga gite kiriko Margaret nona gite kire aikaraga sister yako aikaraga haha na ni mwega Pastor Kamau thank you sir. Pastor Waweru asante sana. Wakati wa kutoka Margaret utaonyesha tutatoka pamoja na wao kwa sababu ni watumishi wa Mungu na tunawatabua. Elder Joe karibu sana. Chukue sasa nafasi hiyo ingine tulete vitu za Mungu. Praise and worship, tusimame tuendelee. Your time tutachukua tu 10% fungu la 10. Kutoka hapo tutaenda na district. Tutaenda district 444 kwa haraka. Kwa hivyo naomba kama district mlikuwa mmejipanga, treasurer wenu na deacons wenu wanaanza ndio tuweze kuenda haraka. Kama mlikuwa mmejipanga familia mkuje hivyo elder wenu ndiye atakuwa anaamukia sadaka zenu leo. Wale wako na fungu la 10 wanje, na wale wametuma katika mitandao yetu pia wanje. Tutaenda haraka wapendwa, tutaenda haraka. Naambiwa kuko na lunch na tutaki ipate paridi. Wale wako na 10% tithers wakuje. Tithers wakuje. Yes, tunajulishwa ya kwamba watu wasiende, tuko na lunch ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo leo tusikue na hiyo haraka, tuko na lunch ya kila mmoja wetu kwa niaba ya shule yetu PCS Osiani Academy. Kanisa tusimame. Mchungaji JJ. Asante. Tuweze kuomba kwa imani. Nitwagushokeria ngatho Ngai ni tondu wa ndungata ici ciaku icinyitete imwe ya indo irio mahete iria methete na thithino iria methete muthamaki mwega na njira itiganite onjiriri ingikugoshithia na iria ingituma ritwa riaku ria barare. Nitwagushokeria ngatho muthamaki mwega riu tugicoka kwamukira gicunje iki gia 10 gituike no uria umereire thiini wa mariko maku ati ni ukuhingura mirango ya iguru na ndirica cia iguru maitiriria irathimo na tondu mokite magakugeria na niwe ugite tukugerie mwathani tikira wagerio na ici wike kuringana na kiugo giaku ni tondu ni umaga kiugo giaku thutha gutigira ni kiahinga mohorithie mirimo-ini muthamaki mwega mashira-ini mathina-ini mona mogwati-ini mothe muthamaki mwega umahe thayo na kihuruko no mahe kirigiriro kiria gikoragwo gi thiini waku na cicio mwathani matigia ri tumacithereme cionjorithio kundu gukumia nigetha makona ingi cia kurehe rucio na muthenya ungi o makigathaga ritwa riaku marathime meke wega thiini wa ritwa ria Jesu nikio twahoya. Amen. Thank you. Jane kuja treasurer Githaiga karibu. Tutaanza na district ya chairman karibu. Elder Gojiri
Elder Moses, district zenu ndio nasema. Elder Gojiri, kuja. District yako, Elder Francis Buru. Nimeanza na ofisi kuu. Ndio tujipange vizuri. District ya Savana wakuje. Savana watakuja wakienda hivi. Then Savana watasimama hivi kuja saidi. Greenfields, sorry. Greenfields. Then Neema. Good. Neema sio Sharon. Then Dhawabu wakienda hivi. Haya, watu wakuje ndio tunangojea. Tulisema deacons wanaanza. Deacons wangekuwa wamefika. Tunaenda haraka tafadhali. Kama mlikuwa mmejipanga na treasurer wenu pia anakuwa hivyo. Goja tu tunataka kuona. Yes. Deacons kwanza. Members tukuje, members pia wakuje wafuate deacons wao, viongozi wao. Hivyo ndio sasa itakuwa deacons ndio wanaanza. Deacons ndio wanaanza, kama treasurer wenu mlikuwa mmejipanga pia anakuja hapo. Good. So tuliamini na tukasema ya kwamba asubuhi the elder wako it's your prophet. Kwa hivyo elder, kama unataka kubariki mtu vile Roho atakusaidia, tuko na lunch leo, kwa hivyo fanya vile Mungu amekusaidia. Praise and worship, tuendelee sasa. Elder Chalago Mwangaza, Elder Mutonga yuko, Mrs. Mutonga, Mudhaiga. Nilikuwa nimeona Mrs. KK mahali. Githaiga will stand in for Mudhaiga. Githaiga come. Haya, district hizo zikuje. Wakuje kwanza. Tunangojea from deacons, tunataka kuona
Mmeagiri hivyo? Ehe. Tusianze, tutaanza wimbo ukinini. Idhaiga, wewe ndio na represent deacons, uongee kwa watu wako. Mrs. Mutonga, wewe ndio na represent roda wako. Good. Thank you. Tuendelee praise. Tumaini, imani. Deacons waanze, members wakifuata, twende haraka haraka. Ebeneza, deacons wa Ebeneza. Wangekuwa wamefika, wa Central wangekuwa wamefika. Na members wakifuata. Tumaini, imani. Tunataka kuona leaders. Tunataka kuona leaders. Central leaders. Central leaders. Thank you. Tuendelee, praise.
chairman atachukua kanisani. Kanisani wakuje. Kanisani wakuje. Muthaiga tulichukua. Wana deacon. Kanisani ndio tunangoja. Kanisani watakuja kwa chairman. Thank you. Tuendelee praise and worship. Tunangojea district ya Upendo, Sharon, Komalox. Nangojea Treshala aanze. Treshala wangu aanze. Deacons, tunangoja wewe, acha ngoja. Watu hawajafika. Heroda, rudi nyuma kidogo. Watu hawajafika, tulisema lazima tuone viongozi. Sasa kama kwetu tunataka kuona Treshala. Tukiona Treshala tunajua tumefika. Na naona pia kwanyu ni hivyo. Haya, praise and worship tuendelee.
hujatoa sadaka, kuja sasa. Kama uko hapa hujatoa sadaka katika zile district zote tumeita, ni wakati wako. Kuna mtu kama huo? Thank you, thank you, thank you. Kaile Jehova, tusimame wote. Treasure kuja. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Niliambia watu wa asubuhi ya kwamba ile neema tuko nayo leo ni ya kufufua, ni ya kuriokia. Bwana asifiwe. Mutuka tiri JJ. Ni muigwa ne amwira. Kamwebe athire 6 months. Nitu amulagira mutu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imagine that parish ndio number 1. Bwana asifiwe. Na ithu turenda gwitikania muthi kiria giothe gikwite thiini wa parish ino ni kirariuka. Bwana asifiwe. Kuna that grace, because he has that grace. Bwana asifiwe. Akona hiyo neema. Chochote ambacho kimekufa, hata wewe mwenyewe, kama kuna kitu unaomba Mungu, naomba ukuje hapa. Tunaombewa pamoja. Hivyo ndio tulifanya Igili service, kuja nyuma ya elders. Kuna kitu naamini Mungu ya kwamba itafufuka. Neema iko hapa. Na ndio nimeita ofisi yetu ya parish pamoja na ya huku Sosiani ndio mekunyita giki mabararie kwi Ngai. Tondu Ngai ni areka undu mweru. Kama uko hapo kuna jambo unataka kuweka mbele za Bwana, tuliambiwa ni kuamini. It's by faith. Kuja. Tupe wimbo praise, tupe wimbo wa maombi. Praise. Watu wasongee, tusongee. Watu ni wengi. Watu wasongee. Create space. Akubwa zaidi ya nyumba. Unaweza kufanya.
maundu mangi tutangihota kuhoya na tutamoi mari hitho-ini no ni uri tuhingagiria kuringana na utugi waku na ciiraniro ciaku. Mwathani tukite mbere yaku nigetha wigue gukaya gwitu, nigetha ihoya riu rihoetwo muthamaki mwega rigukinyire ithe witu, nigetha guthaithana kuu uthaithitwo witikire gugukinyire, nigetha utucokerie kuringana na utonga waku Mwathani. Kuri maundu watwira twarahure nigetha tumarumie maria makiirie gukua namo maria makuite Mwathani umariukie nigetha magie na muoyo ungi. Twagucokeria ngatho ni tondu wa parish ino ya Sociani muthamaki mwega ikirugamirwo ni athuri aya uhete wira muingi muthamaki mwega na ni wira utari mushara wa guku thi Ngai witu. Twaguthaitha witikire kuhumuka muoyo, we muhumuki wa muoyo humukira parish ino muoyo Mwathani, we muhumuki wa maundu meru tuma maundu meru monekane guku Mwathani, tuma uhonokanio wonekane parish ino ya Sociani, tuma muthamaki mwega urekaniri wonekane parish ino, tuma muthamaki mwega urumwe wonekane parish ino, tuma Mwathani utongoria utangitarika wonekane thiini wa parish ino, ni tondu kuri na maundu manene umaigeire muthamaki mwega. Twakunengeraho nigetha ururumukie ringi Ngai, twakunengerayo Ngai umirurumukie ringi, rurumukia wira gatagati ga thuri Mwathani, rurumukia ngwataniro gatagati ka members Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki mwega wapendwa mokite mbere yaku ni tondu kuri ona maundu makugweteire na ni maramenya wina hinya wa kumariukia Ngai, ni maramenya wewe wina hinya wa gwika maundu meru Ngai mwega, ni maramenya wina hinya wa kuhutia mwiri ucio wina thina, wina hinya wa gucokereria wira uyu kiirie guthira, wina hinya wa kwariria kihiko giki kiragerera maundu maritu, wina hinya wa kwariria ciana ici muthamaki mwega inya marukite, wina hinya wa gucokereria maundu maya mothe Ngai mwega, wa kuhingura mirango mieru gaturume ka uthingu Ngai, ika undu mweru muthamaki mwega. Habakuku akuhoirie agikwira maundu maria wekaga tene ururumure Mwathani, twaguthaitha rurumura maundu meru Mwathani, twaguthaitha rurumura wira waku thiini wa miturire ya andu aya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri mundu ukwenda gukorwo na wira, ni kuri mundu uraguthaitha umuhe rwimbo rweru Ngai, ni kuri mundu uraguthaitha umuhe wira ungi mweru. Uka Ngai mwega uturathime na kirathimo kingi, andu aku magie na ngurungi mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twarehe ngatho citu, na ri koro wetikira cigukinyire, na ri koro kiu kenini wetikira gigukenie Mwathani, na ri koro wathaithika tu ni wineani witu aria tweneana Ngai na njira ya kwirutira. Amukira ithe witu ni wonaga hitho-ini Mwathani, twakunengera mabataro mitu na hitho nigetha mahingia na hitho-ini, twakurehera gutari undu Mwathani tukwirite, twakurehera tutari na conditions tugwikiriire, twakurehera gutari conditions yonemwe Mwathani. Maundu maria tukwirite wahingia ni tugukugoca, waga kuhingia ni tugukugoca. Turi aku riu turi mwiro-ini uyu, ona tutari mwiro-ini uyu turi aku. Turathime twike maundu mega, rathima indo citu ciegitire cietheremie Mwathani, tumatuonage umithio thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen, amen. Barikiweni sana. Amen. Asante, asante. Niye ningwenda ayumenage nigenanga muno niwe tonu niuthi kana wena na ukanyena igosyo chini. Praise. Kanisa tunataka tushangilie wana praise wetu kwa sababu ya kujitolea. Mumeona vile siku hizi wamechangamuka kwa sababu ya injili ya Bwana. Nataka tutengeneze makofi yao. Tutapiga hii. Kuna dalili hii. Kuna manyunyu ni moja, kuna mvua ni mbili, kuna sasa mugurumo tatu.